Nĩ monanio marĩa maharĩrĩirio kaunti-inĩ ya Mombatha marĩ na itanya rĩa kũheana ũgĩ wa ũrĩmi wa mahiũ na mĩmera kũrĩ arĩmi, ũndũ ũrĩa ũngĩmarehera umithio wa kwĩrũgamĩrĩra. Akĩaria thutha wa kũhingũra monanio maya, Minista wa urimi Kiunjuri nyorĩtie arĩmi kuma gĩcigo gĩkĩ kũhĩmbĩria ũrĩmi wa irio iria ciĩtiragia riũa makĩria rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ hathara ya kumana na wagi wa mbura ya kũigana. We also are coming up with the varieties that will be able to be resilient owing to the climate change. We are going through climate change across the world, and we are also encouraging our farmers to be more innovative, to learn more on the seed they are supposed to use that can be more tolerant. Nao mbeũ njĩthĩ nĩ moritio kwaga gwĩthema na ũrĩmi, amu ĩno noyo njĩra ĩrĩa hũthũ ya kwĩyethera ũboco kwa ihinda rĩrĩ. If you take our young men through training in agriculture for free, they will be able to go back home and utilize that knowledge as extension officers, because definitely there is no way you can employ every young man as an extension officer. Ningĩ Kiunjuri nĩaugĩte thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũrĩmi na ũrũgamĩrĩri wa kaunti nĩ gũthiĩ na mbere kũheana ũgĩ wĩgiĩ ũrĩmi kũrĩ Akenya nĩguo mahote kũgĩa na ũrĩmi ũrĩ na faida. We want our farmers now to start serious farming. We are already reviving the cashew nut industry. For example, next year the government is going to give out 1 million seedling for cashew nut. We are going to give 500,000 seedling for coconut, to ensure that our farmers get the right variety. Monanio maya mahanĩkaga o mwaka rita rĩmwe makĩharĩrĩrio nĩ thirikari ya kaunti ĩno ũndũ ũmwe na thirikari ya kĩbũrũri. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.